Ni mabura ma gukungwira andu aria mari wathe wa kuona muthero wekaine na ritwa Regeta Hoitkin. Muthenyo uyu ukungwagirwo guku bururi-ini ari njira imwe ya kumurika mamwe ma mathina maria magumagira andu aria mari thina uyu. Hĩndĩ ya mambura maya mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa kothi cia moko rungu rwa Ministry ya Gĩthomo Dr. Kevin Desai nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari nene harĩ kũmũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa magumagira andũ arĩa marĩ thĩna wa kuona. Kũringana na Desai, thirikari nĩigĩte keheri-ini ciringi birioni 1.2 iria irongoreirio gũteithia andũ aya kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. The government has invested $120 million in terms of the development of institutions as far as their equipment and structures are concerned. Akiaria kĩharo-inĩ kĩa Mulumutisia thĩinĩ wa kaunti ya Machakos, Dr. Desai augĩte marongoreirie gũtigĩra andũ arĩa marĩ wathe ũyũ nĩ mahota guthundura maundu matiganĩte arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩyaka kĩmũtũrĩre. The construction industry, which will be both industry based as well as innovation and standards based, we're hoping to use such equipment to promote solutions for the entire sector. Nake muikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ wathe kaunti-inĩ ya Machakos Kennedy Siocha nĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene gũtigĩra nĩ anyihanyihia thogora wa mĩtĩ ya gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ wathe ũyũ kuona kwa ihinda iraya makoretwo magĩthĩnĩka na njĩra nene nĩ thogora wa igũrũ wa mĩtĩ ĩno. We are appealing to the government. You know, white cane ndio macho ya mtu ambaye haoni. So now when you sell it to him, what are you doing? What is going to happen about us? So kindly help us. Idene rĩu rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kũhĩmbagĩria andũ arĩa marĩ wathe ũyũ ona kũmateithia na njĩra o yothe kuona kaingĩ nĩ makoragwo makĩriganĩra thĩinĩ wa society. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Bora mukanipa gongo mtu atanikimbia.